Itũũra-inĩ rĩa Ngeca mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo igongona rĩa mathiko ma Monica Nyawĩra wa Kĩmani rĩtabanĩirio. Itu rĩa kĩeha rĩũmbĩte kuo gũkũ aingĩ marĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mahĩtia manene marĩa angĩkorwo arekĩte nĩguo mũndũ ecirie kũmũherithia na njĩra ya kũmũraga. Ũndũ ũrĩa ũronekana gũturia aingĩ ngoro arĩ atĩ Monica akorirwo acoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro itanya rĩake arĩ gũkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo mweri-inĩ twerekeire, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũhanĩke. Tulie, familia watulie, maana Mungu ako pamoja na hawa na hakuna kitu inakujaga ikiwa nyuma ya Bwana. Bwana asifiwe. Mungu alijua yote yatatendeka. Nĩagathĩrĩirio ta mũirĩtu ũrarĩ na kĩo na ũramenyerete kwĩyethera indo ciake na makĩria wa mothe mũndũ ũrendete andũ. Jua tu la giza limetanda katika maisha yake. Familia wakajipe nguvu. Mwĩhoko mũnene ũrĩa atĩ Monica onakorwo ndarĩ ho rĩngĩ, ũthuthuria bara nginyo nĩ ũgũtabanio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ mũthia wa rũgendo rwa Monica Nyawĩra wa Kĩmani mũhuro wa riũa. No aciari na arata no metereire kũmenya nũ ũcio woragire mwana wao na nĩ mahĩtia marĩkũ ekire o nginyagia magĩtua itua rĩa kũmũraga. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.